Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mũtumia ũyũ wĩtagwo Dorcas Mumbi. Ũyũ nĩ mũikari wa gwa Kairũ, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ mwonjoria mwena ũyũ. Githĩ ndũrakĩona harĩa arutagĩra wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na harĩa aikaraga? Mũtumia ũyũ ena rũgano rwa mwanya mũno na nĩ arekĩra hinya uge wathe ti kwĩremwo. Mwitu atwĩraga imĩte Gatũndũ no tũkĩgũra mũgũnda gũkũ. Ũyũ nĩ mũgũnda wa mami witũ ndikaraga. Mũgũnda ũcio wa mami tũciarĩtwo tũrĩ andũ atano, tũkĩgaĩrwo mũndũ nĩ brother yakwa. Rĩu kũu nĩkuo ndagaĩirwo nĩ mami, nĩkuo ndikaraga na twana twakwa. Andũ aingĩ matimenyaga wathe wakwa, andũ aingĩ moigaga nĩ kũnyua nyuaga njohi. No ndiendaga kũruta nginya njohi. Ndaciarĩtwo tũrĩ a mahatha, ngĩrega kũrĩra ngĩikio thitima-inĩ. Rĩu thitima nĩyo yanjinire nginya ngĩgĩa na wathe. Moko makwa ta rĩu ikĩnyita gĩkombe nĩũkuona nĩndĩrainaina na kũgũrũ kũmwe kũngĩthiĩ ũguo. Rĩngĩ nĩnjitaga matangĩaria. Ona ciĩga cia mwĩrĩ itarĩ na hinya, mũtumia ũyũ nĩ njorua ya kũruta mawĩra matiganĩte. Ningĩ mathani mami witũ nĩanjĩraga kana no tũmanjĩraga ndĩ mũnini, ta sister yakwa ũrĩ mũnini-rĩ, manjĩraga nĩndaitaga mata mũno. Na nĩndaremagwo nginya nĩ gũtũ, ningĩ ngathiĩ handũ nĩndainainaga mũno. Koguo anjĩraga manjenje gĩtangĩ 5 kana 10 mũthenya ũmwe. Rĩu anjĩraga rĩu nĩndacenjia tondũ ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkũraga-ĩ nĩguo ndacenjirie. Ũkũra ndakũrire ũguo mami witũ athera agĩcoka agĩkua. Ndĩna mwanake ũcio wakwa ũmwe ge kanini nĩguo akuire. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mami witũ akuire nĩ mĩaka hakuhĩ 20, almost 20. Kuma hĩndĩ ĩyo mami akuire nĩguo ndanjire rĩu kuona nĩndĩranjua kwĩrũgamĩrĩra na tũũndũ twakwa ngĩteithagio nĩ arata akwa. Rĩu nĩwamenya wagĩa ciana na wĩ wiki ndiarĩ na mũthuri no ciana ndagĩire. Rĩu nĩwona kũruta wĩra ona mpaka ona kũrĩma, ũngĩhe gĩbarũa gĩa kũrĩma-rĩ nĩnĩmaga na ngaigĩa gĩbundi. Aranjĩra we ndagondagĩrĩra atĩ tondũ ena wathe. Nĩhũraga nguo, nĩthambagia nyũmba na ngoka ngahingũra, mpaka ona kũrĩma nĩnĩma. Mũgũnda ũyũ witũ ũkinyĩte o kũu kĩanda nĩthiaga mũgũnda na ngarĩma. Nĩndagereire mathĩna maingĩ tondũ kana gaka ge kanini gatanathiĩ 8-rĩ gakĩrwara, magũrũ makĩnyitana haha ũguo, gagĩkwo operation. Mpaka mũnene ũngĩmũrora ndũngĩona nĩekĩtwo operation, no ena cuma kũgũrũ. Ũguo kwĩra mwana wĩ wiki nĩgũkoragwo gwĩ kũritũ mũno no nĩahotete. Ena mataro ma mwanya kũrĩ arĩa mena wathe na arĩa matarĩ na wathe. Ndionaga arĩ wega gũthiĩ ngĩhoyahoyaga, ndionaga arĩ wega tondũ ndĩna moko, ndĩna hakiri cia gwĩciria ndĩke ũũ. Mpaka ona indo ta ici nĩniĩ ndĩingĩragĩra kamũkũnju na ngakua. Ona ndimenyaga andũ nĩo manjĩraga rĩngĩ ndĩna wathe, nĩo manjĩraga, ngona rĩngĩ mũndũ wĩna wathe mũndũ nĩacagũragwo hanini, ona ũngĩkwanga ũndũ ndũngĩka ũndũ. Rĩu tondũ nĩũgũthiĩ ũgĩtheka ũkona he mũndũ wa kũraya agũtenge kana akũhũthie. Mũndũ wothe wĩna wathe-ĩ
ndake gũthiĩ etĩkia kũruta wĩra niĩ ndagathiĩ kĩhoyahoya nĩ kuoga mũndũ ũcio wa gũthiĩ ũkĩhoyahoyaga nĩ ũteũthũire mũno tondũ nĩkĩndeka cenjia kwa ndiĩ ndathiĩ ngĩhoyahoya ũguo. Koguo ingĩra mũndũ wothe wĩna wathe etĩkie ndetĩkĩra kũruta wĩra tondũ wanoga nĩguo kũgĩa kĩndũ. Ngĩmwĩra mũndũ ndagetĩkĩre gũikara haidũ tondũ waikara haidũ nĩguo ũnyitagwo nĩ mathĩna maingĩ. Mũndũ etĩkĩre gũkĩra eke kaũndũ atĩ gũikara ũguo haidũ ũtarĩ ũndũ ũreka na ndũrĩ wathe ti wega. Mũndũ eke kaũndũ agathiĩ thoko agĩre marigũ akendie koguo ndũgaikare ũguo haidũ. Famĩlĩ yake maranjĩra mathomete maingĩ na mami wao. Mimi naitwa James wa Mumbi na venye tumekuwa na mom since nikiwa mdogo. Mama amekuwa akitusaidia sana. Napata hadi sometimes anaenda na tutafutia chakula tunakula. Then vitu kaa hizo ni vitu nyingi sana anafanya mpaka kulipa school fees. Effort ako nayo. Anajaribu sana, acha tu niseme from a range of 1 to 100%. I think ni 98%. Yeah, kwa sababu anajaribu sana. Hata kama ako na disability hivi anajaribu. Naitwa Valina Mbonyo Omolo, ni aunti yangu. Okay, simbebangi kama ni ako na disability juu kila kazi anafanyanga. Kama mama ameenda ametravel ama ako busy na kuna kakaishu kametokea, mama wanga anamtuma anakuja anamrepresent kama mzazi. So sionangi kama ako na hiyo disability sana juu kila kitu anafanyanga kama watu wengine. Kama ni hizo meeting za shule, mama tuseme ako busy, kuna meeting anafaa kuenda, auntie anamrepresent. Kama ni kitu imehappen, anamrepresent tu vizuri. Nĩndĩ gĩbanda gĩkĩ nĩthia ũngĩndĩte kĩbarũa kĩaguo nĩkũhũra na nĩndĩ tũnyũmba tũu twa gũkomborithia tũna. So mi venye nimejipanga niende shule, then after nimemaliza course yenye nafanya nikuje nianze kumsaidia. As mimi nikienda job namsaidia tu vitu 1 to 3 hivi kama kusafisha nyumba hivyo. Tena hadi kwa kazi nilikuwa na idea tu nimpanulie tu hiyo kazi yake venye iko. At least ikue more availability yani iko na vitu. Nataka kwenda kufanya plumbing. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Ndina kĩoneki tondũ mũna firstborn yakwa nĩndĩrenda athiĩ koci. Nĩguo ndĩrenda athiĩ koci na ũyũ ũngĩ mũnini arĩkie cukuru nake athiĩ koci. Kĩoneki gĩakwa nĩ nyũmba icio ciakwa thiĩ na mbere ngĩongagĩrĩra iria nĩ tarĩ ngoroba nĩguo ingĩenda. Nĩma atĩ Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo wathe ti kwĩre wetĩkĩra kũruta wĩra ndũgaikare ũguo uge atĩ tondũ ndĩna wathe ndikũruta wĩra. No nginya ũkĩre ũrute wĩra wĩtĩkie wathe ti kwĩra ndũgathiĩ kwĩhoyahoya wĩtĩkie kũruta wĩra na kĩo. Disability is not inability. Kwa sababu mostly huwa napata watu wengine huwa wanaomba like akona mikono ni akona miguu but yako na disability but kazi yake ni kushinda akiomba pesa, sijui nipe 10 bob sina chakula. But mom venye yako saa hii ako tu sawa. Haizi enda kuambia mtu ati nisaidie watoto wangu analala njaa. Hapana, anaenda anajitafutia anatuletea tunakula. Hapo naweza agree. Disability is not inability. Rũgano rwa Dorcas Mumbi kuma mwena wa gwa Kairũ, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa akoragwo na wathe, ũrĩa atindĩkanĩte na mũtũrĩre, kũrera ciana ciake na gũkinyũkia makinya manene harĩ biacara iria arutaga, nĩ wĩira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.